Shirigisho na gukuria itura gwaka mabarabara gwaka macukuru gwaka mathibitari gwikira thibitari icio dawa no umuthi ungithie thibitari nyingi itire dawa barabara nyingi iria ibatie gwakwo ni county tijake o ndumwe na kindu gigwitwo riri macukuru na ni county ni county ciothe 47 ungithie page 7 governors all the mirongo ina na mugwanja o mundu ahutitio mbeca iria ahutherete na njira etagiriire ukwenda twarie ciako nako no ndo no gukira tukurora turarora atiriri mbeca iria mahetwo kana mbeca iria ma requested July 2022 na ginya January 31 no riu amwe how governor requested money in July aya mekwo ingi matakire kuo itigwa July 1st aya matiare kuo na January 31 koguo sinida cia ingiona titisia matiagire gukuyo murigo uyu tondu riri gwe how governors requested money July 1st 2022 ithitio mego ibanga ule mbeca ikuhuthirwo no kiria tukiho ni tugi atiriri agoro nita simbarati wa kuria kisiri kuratuika recurrent expenditure kana mbeca iria huthagira kuriha mishara na maundu maria no nginya ahuthire ri ni ciringi bilioni 3 na milioni 900 no iria ithiaga kwa development ri ni ciringi 39 ni milioni 39 ana ni mbeca nini muno no nai you see this is very serious. Meru mahuthiro ma mishara ni 4.6 billion cia maendeleo ni milioni 70 ni milioni 70 kuria Lamu kugutiheagwo mbeca nyingi hari mbeca iria Isa Timami governor wa Lamu aneagwo 1.388 kana 1.3 billion 70 million no cio tuirithiete kuri maendeleo. Wavinya Ndeti wa Machakos wake kuheanitwo 4.3 billion cia recurrent expenditure akahuthira na maendeleo milioni 188 Ochilo Ayako no wa Migori akahea 5.5 billion kana akahuthira 5.5 billion na recurrent expenditure kana na mbeca iria ihuthikaga no iria cihuthikite na maendeleo no 140. Susan Keheka wa county ya Nakuru o ucio no hetwo 5.5 Ochilo Ayako ni 3.1 nake akahuthira 267 million na maendeleo. Kiambu County gukaigererwo 5.5 billion shillings no iria ihuthikite ni milioni magana ni milioni magana mere ma 80 ni tuthie ginya Nyandarua County Moses Kiarie badilisha hetwo 2.6 billion ikana ahuthirite 2.6 billion na tiwe tondu no cianjiririe July 1st ni thirikari ya county thirikari ko hana mugithi 2.6 billion ci huthikite na kuriha mishara na kinake no iria huthikite na maendeleo kumia rita 3 mithiru ni milioni 188 peke yake tacokera kwajiririo July kana mbeca cia requestirwo July haya July kogo zimagifagirwo ati county ya Nyandarua manetwo kwa merio wa gweta 2.6 billion kana mahuthirite ni kuhuthira because this is the money recurrent hari mbeca icio iria yuthikete na maendeleo ni milioni 188 hari out of 2.6 billion. Nairobi kwa Johnson Sakaja mbeca iria huthikite kuriha mamishara na indo ici ingi ciothe iria tutari current mahuthiro maria mokaga mweri o mweri ri ni ciringi bilioni 11 no iria cikiritwo cia maendeleo gwa Sakaja ni milioni 952. Laikipia County manegretwo 2.3 billion iria mahuthirite guko ni kwa Joshua Irungu hari bilioni 2 na milioni 300 ri mbeca iria ihuthikite na gukuria county yo ri ni milioni 210. Haya kuria Muranga kwa Irungu Kang'ata mweshimiwa kuhuthiritwo 3.1 billion na maundu mauda kwira ma mishara na kinaki no iria cikiritwo cia maendeleo ni 318 million. County ya Kajiado guko ni kwa Joseph Olelenku mahuthirite 3.5 billion no iria cironeka irutite wira wa gwaka county yo ni milioni 397 na niwe gakwira mwiroreri ati ndeto ici turaciruta kuria kwa mundu witagwo controller wa budget mundu gwitwo Kirinyaga County akanengerwo 2.2 billion kana akahuthira 2.2 billion no iria cihuthikite na maendeleo ni 299 million. County ya Nyeri ni kweturi kwa mutari wa Kahiga ni 2.4 billion iria ihuthikite kuriha mishara no iria ihuthikite na maendeleo
ni milioni 500 ni tariri Njoroge ndeciria ni ta uguo twandikitwo guku tukarihwo mushahara uria tukirihagwo warihwo mushahara wa 10,000 hari 10,000 8,000 utwarite kamakis kana kenda 1,000 neyo uthirite na cukuru maundu maria ma development korea na nguo maundu ma mucii mbeca iria nyingi na ni mbeca nyingi muno cirathii na maundu mangi ndikuga ati matire bata mari ona bata no ni ndamaka ati no muhũthĩre bilioni 3 guikara thi kwari uria mukuhũthĩra milioni 200 avuga twika atiriri ona governor angĩingĩra mwerũ akore governor ũrĩa mũkũrũ nĩ arabangĩte maũndũ moru rĩ agĩrĩire kũma correct niguo ngathĩti ĩrandĩka koguo ngiuga atiriri governor ndangĩgwatĩirie atiriri maũndũ ma mothe marĩ mabangĩre nĩ governor ũrĩa ararĩ ho governor angĩingĩra ena rũtha rwa gwĩka atĩa rwa gũcenjia maũndũ na kũgarũra ũrĩa maũndũ marekagwo page 6 turakĩrwo rĩu andũ a county nao rĩ nĩ harĩ kanyamũ mahũthĩraga getagwo impressed impressed tũngiuga nĩ kĩ impressed nĩ ta ũrĩa ũngĩnengerwo mbeca ũcokie kana taru ntuge atiriri ukenda guthi handu ni kuri pa DM na ni kuri impressed no nginya urehe rithiti riu ri kuria gwa account gutire kindu ta kiu impressed irahuthika kuya karuni kuya tari runi soft loans handu mundu athi ayuria runi uria rwagereire ri marahuthurana na impressed kuria akaganegera milioni 1 ndenda guthi hana ndigicoka kana twina ka workshop no hatrika workshop ni ndanyita riu ni karuni aroya no horo ucio twahithuririo ni andu megwitwa EACC aria marauga kwina aruti wira a thirikari cia county marahuthira mutaratara ucio wa gukomba bia cia county kuitanga kana kwananga nanyita impressed ni ta uria ringiuga atiriri uthie kwa kiarie guku we ni wenda kugura kamera na gutire kamera irabatarania is a sum of money advanced to a person for a particular purpose as a remedy to procurement bottlenecks for payment of unplanned expenditure of up to 2 million shillings. Kwa county no we impressed ya milioni 2 no ru aramio handu hakuya eke undu ri arenda gwika nayo ri aramio ya itaroni haya tuthi page 8 tondu kwina murimo ukite mweru wa malaria na uratabio ni kamuhiriga keho ka mosquito kana rumuru kana rwage keho koru muno na kagiaga gutangikirwo na ihenya nige gutanga mundu na karaikara nginya tauni nä tene korwo ikaine ikaraga na kuria mai na kuria icagi-ini riu guku matauni ni gekuo kuria icagi-ini gekuo na uyu ni uthuthuria urekirwo thiini wa counties ciothe na warikire December ya mwaka muthiru na karwagi gaka karonekire muno kuria Laisami and Saku guku ni county ya Marsabit hena mundu uretwo Professor Richard Mukabana is a senior researcher at African Institute for Development Policy arauga karwagi gaka ni ugwati muno kuri andu ugatangikirwo na ihenya katasumbua sisi na malaria ni moru malaria nginya ni moragaga mundu no he mundu ajiraga unginyua kiria ri ungithinja mburi unyue kiria thakame nyongo na gwe nduru ingataga murimu ucio pio ndi akudire kanyongo Saturday hadi gutuma mburi cianjie kuiywo muthĩnji no ũranjĩria ta kunda karũrũ ũraga kunda ũhingĩte maitho no nako kaingataga thĩna wothe nyongo tuthie page 10 nĩ njũĩ citũ kũmire teno nĩ mbica ĩhũrĩtwo na igũrũ rũĩ-inĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa Thũng'ĩro Ewasong'iro ndĩrakwĩra angĩkorwo nĩ rĩmuru kwĩna rũkũngũ bũrũri-inĩ mwaru ũyũ nĩ kwarĩte nĩ kũwaru ndĩrarĩ mĩena ĩyo na ndĩroni niĩ ndakora rĩmuru kwĩ rũkũngũ rĩmuru gũtũraga gwĩ kũndũ kũhehu na angĩkorwo nĩ rĩmuru kwĩna rũkũngũ njĩtĩkiei atĩ nĩ kwaru na tũrabatara maĩ na tũtige rĩu kwĩhoka mbura rĩu tũtobore maĩ Kamau harĩ kaũndũ kangĩ atarĩ kega na ithuĩ twathũkirie ihumo cia maĩ na ithuĩ twathũkirie mĩtitũ itũ na ithuĩ twaregire kũmenyerera maĩ marĩa twĩ namo maĩ tũrarekaga morĩre ta rĩu maĩ kwaura to no gũkura na maĩ tũkamona magĩikũrũka
mothe magathi ocean Riu twagiuko thaici niguo thirikari yagiuko ikenja pants nona pants na dam tore ko dam iria cienjirwo ni muthungu itinahwa nona itihwete ni uthiite kuria guothe guko dam itie ciahwa ciona tuwi riu ri tene ri nene ngurikana tene de mwana ri ni twathia ruwi no kanyua mai macio kana mugatahana matirathira na matahagia na irotu o muthi uyu aikoya he handu he ruwi ni mari anikiria ni ndoro ni giko githeri njui ni ihwite tutire na mai riu tureraga ciana citu ati haha ri rwi twakiraga tukoranagia rwathire kono ni thio tuingatire mai maya njui tutarugaga twi ciana taru rwa kamiti rwa gwitu rwa kamiti nginya mundu arathi akirire hau Wasongiro ri guture kurutagwo muthanga nikuo gukurona na noe muthanga ucio wina gitumi kia gukorwo hau kugethetwo muthanga miaka mingi muno ruwi ruru Njoroge ruheaga andu mai andu milioni 2 ruwi ruru ni ruteithagia Nyandarua Laikipia Samburu Isiolo na Wajir muthanga ni ugiragiriria mai kuhwa good muthanga ni ugiragiriria riu tondu muoya wothe muthanga uyu ri wagire kuona gikiro ndwagire kuoyo wothe woka iguru ri tondu he undi muthanga ukaga iguru ri ugatahio no ru ningi ndukarekwo ningi utahio wothe he undi andu anema no makwire riu tugirite wothe tugirite muthanga uyu wothe na nikio urona nginya Lake Bolosat is a source of river Wasongiro iria riu ni kuhwarira aho he maundu tureka ithiu ruciaro ruru rwikuo matekagwo ni aciari na acucu aitu na nimo maraturia hindi ria moigure Professor Wangari wa Maathai rest in peace professor akiuga ati nature ni irihagiria na ni njuru ini irihagiria na ndikwira sorry ungithukia maria maturigi ni magacoka na riu nikio murona twina thina muingi u ndioke ndire mutaramu wa maundu environment ye no he maundu mangi utarabatara utithukirwo maita maingi nithi twathukirie ihumo cia mai tuge kwigwatia ona kuri ona ng'aragu yo ikuo ri ko ni twakite mai maria taru marorire no ni kana January ni kuraurite na January January December muno ni kwaurire na kwaura fio bure mai mau morire o uguo mathire uguo mothe mathire iria-ini na riu mathire iria-ini matietuteithia na ni go na mudekere ri ni go blame leaders atongoria aitu kuma hari cifu ndio cifu ni mutongoria kana munini wake tondu niwe mutongori kuria matura-ini kuma ria metikirire tuhandaga miti oguo tugitemaga miti oguo kwanja miti ya menyua mai ona go blame kuma headman kana nyumba 10 nyabatite mundu kwagiria handu hothe hena ruwi kana demu kana ki kumunywa miti yothe amenywa mai emunywa yothe kwanja emunyithio kia hinya kuhandwo miti ona ngonitere ya mirangi tondu ni hakwa ndaikia maitho ri ndirona ta mukona bururi miakero kata 50 mukona thina muingi muno kwa gwikara hari ino yako desert inyuothe mwakwa mucokanire haria Mount Kenya hari iguru tondu no ni ndo wa kuhia ni riua ni nayo yajie gwika ati kuyeyuka twina thina ni muthondeke maria mamurigiciri bururi murakorire wi mwega ndu tinywa mbere gwikara Kenya niguo guku kwari andu mari kuo miaka mingi na matiathukiri maundu maya inyuo murokire ati ni biashara miti yothe ri igwo thi miti mwakorire ari minene muti wari wa miaka ta 200 yothe mwokire mwaturite ba ndakwira ni no nyende no na njui-ini mundu thina ruwi handu ruwi rugereire hake na hena miti ya blue gum kana minyua mai yothe munyuo na tufuate niguo kumunya na tufuate watho witagwo riparian he haria kwa ugiritio gukwererirwo we riparian ni ungihanda miti ria ya kiria ungihanda miti ria iyo ya mirangi ni kugitira kianda giaku ni ukuhota kuhanda nduma tondu ku tuhandite nduma ni riparian riparian ni hundu ingihuthirwo na ndithukie maria maturigiceirie aikohe kindu githukitie njui cia Nyamira and Kisii counties ni miti yoretwo eucalyptus niguo gathetie roiga ni miti ndakwire ona ndugatindio kiuria inyua mai kanina haya uthie kuria Timau River Timau rwi ruria ruteithagia andu a Muramati Mugumo na Ndemu acio matire mona mai uthie kundu gwitagwo Eldoret Sociani River is receding na rurorete extinction haya kindu kingi
no menya wajira macifu na assistant chief no menya rore munene mararuta no gothi kunyita andu aria kana kuhura andu aria mareka atiriri marahingiriria mai rugongo tondu roi mai ne maroka manini ri andu marokira utuku mundu akahingiriria mai rucio ni mugiukira ri mutina mai ma kunyua na mutina mai ma kuhe mahiu manyu tarugu tutagithunguri menye ni kwa ng'ombe na ng'ombe ni nyua mai maingi muno kwina thina muingi muno haya turugame page oire riu kwina ndona tatu thieta turugame page 12 for hanini tu tene wa tene ri rira bururi wari mai na nyeki yari nduru ri riria kwari kwega page 12 riria gutari ngaragu riria Njoroge andu mokiraga mukaruga irio mukaiga ikombe ri bara tene ne kwari uguo irio cia mugendi nderago ne muthuri ungi ne kwakoragwo makombe we bata ikombe uguo rari ta ikombe ria mugendi warugaga irio ukoya itaha igiri ukaiga haria na itaha ndithukaga ura mugendi nake ukari ndagakue no kuria garie atige hau nundu wongi riria kwari uguo ri bururi uyu tondu umuthi uyu ndigociria kana he mundu ungi gwitira ona waru imwe ri mahiga maya turonio haha ri mari thio na ni maronekanire na rona memo mane ri ni higa riugi fioi ri ni higa riugi muno rironekanire kuria Homa Bay County koti kale na kire rina rironeka tari na miaka milioni 300 milioni 3 milioni 3 miaka milioni 3 no wari kuo agithima ndeciria thikũ ici nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa andũ menaguo rĩ indo ta ici cionekana ihotaga kũrorwo na ikaheana kĩndũ kĩu atĩ twahanaga nũgũ tene wa tene nũgũ hĩndĩ ĩyo na tũtiekĩraga nguo twarĩ na macuĩrĩ mwĩrĩ wothe na twarĩ na kamũting'o kidogo kwoguo ona nũgũ ici ciĩkuo mũthĩ rĩ mĩaka ĩroka cigakorwo cirĩ andũ na ithuĩ tũkorwo rĩngĩ twĩ nguya ikoihana andũ nĩ rĩngĩ twĩ nguya kana tũkorwo twĩ eretwo Homo erectus nĩo mahuthiraga mahiga maya na rĩu mahuthikaga ta ithanwa ũramenya Homo erectus nĩ mũndũ ũrakumĩrĩire rĩu nĩanjia kwĩhanda ketwo erectus maronekanire kũrĩa kaunti ya Homa Bay na marenjirwo nĩ andũ maretwo archaeologists yes back page turerwo gĩthomo gĩkĩ kĩretwo kĩa JSS rĩ matie maratumirwo mbia ciao ni marenda ciringi bilioni 9 aya me grade 7 thirikari ona ndururu ndĩratũma arafu ri no haha magai mwarimu na hinyagĩrĩria nĩguo rĩa mwarimu arĩa arirwo junior secondary ethini wa primary marerio makona account tofauti mbeca cia primary ria tuwe riu nĩ nginya 6 itigatukane na ici cia M7 niki ni cukuru imwe no account ikorwo tofauti ndi yakwira atiriri no na ku wanjira cukuru imwe mwana wa 6 ura we grade 6 ri no ura we grade 7 ri no ura we grade 8 matirathoma kindu kimwe marathoma indo tofauti no maingĩrĩire mũrango ũmwe thome nĩ ũmwe mwana we grade 6 arathoma grade mwana we 7 arathoma JSS na kio we 8 arathoma KCPE one marathoma mathomo tofauti na mbeca cio gwatuĩka ciume account tofauti thirikari nĩ ĩtũmaga mbeca cukuru ta rĩu mwana wa primary nĩ ataragĩrwo nĩyo capitation ya ciringi 1,420 kwa mwaka bũrũri ũyũ wĩna ciana milioni 7 na 630 thĩinĩ wa primary ũngĩka mathabu nĩ ũkuona secondary na kuo rĩ mbeca iria itumagwo mwaka cia mũrutwo rĩ nĩ ciringi 22,000 na 244 thirikari ndĩrĩ ĩratũma ona ndururu ya gũteithia cukuru ici haya o page ĩyo tutigocoka kunyitwo Friday wanyitwo weekend ataikoni hitia ria umaramari kana wiki nae munene nduriraga thero nduriheagwo bodi ati ndurirago weterere ati nginya muthenya wa Jumatatu hindi ria kwina muthenya wa igoti no ni watho uratwarwo bunge wariririo no uratwarwo ni mundu gwitwo mubunge wa kuria Belgut gwitwo Nelson Koech he is going to make it mandatory for police officers to grant a bond kaheo bodi
for persons arrested without a warrant. Nona mundu nyitito hatari na warandi. Itikogirwo agirwo mucie. Na ugacoka karorwa atiriri, except for capital offenses of murder, taikoni kuraga na woraga na kana urathitangirwo kuraga na treason, nona treason kugarura thirikari, na robbery with violence and attempted robbery with violence. Mama ngine maheti angiko wanyitwo Friday ni urirekagiriryo na body wetereirio ndukuigwo weekend naguo nona kama uthigari ni ihuthagira hinya wa uru ni tondu ni makoretwo makirea kamata ya Friday kana ukanyita andu Friday kuma na msako andu acio magatura thero Friday othe utuko Saturday othe Sunday mande makaroka kuhatiririo maroretio igoti-ini imagine ni ti wega Mubunge ucio ni agenia metagwo Nelson Koech wa Belgut gutire kunyita mundu oro ugu ate tondu ni Friday ukaherithio kuria thero kuna kitu kama hiyo watho ucio ni hwituke na iyo turacokereria na The Standard nera twiro horo wa ati muiretu okwo acha heka undu kega tucoke oho kaka nige guteithia andu tathoma tigo oguo wanyitwo ni borithi ri borithi ari kurekagiriria na bodi agacoka agakwira we okaiga muthenya uri orona wagirire gugathi igoti-ini tio nginya toro igoti mande taru ngithitwo Friday no urekererio na bodi ucoke ringirikane mande ni urathiaga inoro rucini omerani no muthitire Wednesday kana no nyita this means that the arrested person will not be required to be brought to court within 24 hours so nginya toro igoti-ini kaine kauga mathaa 24 after the arrest, but will be released on the payment of the bond to appear in court at a time and a place to be named in the bond. Bodi onere kweraga muthenya uria ugathi igoti-ini to nginya ati tono warekererio na bodi wiroroke mande acha kindu kingi ukujira ngukura twacokererie na The Standard ri ni gutwira horo wa iretu muritu ukugwa ati no ende guikara miaka wetereria eterere miaka 10 nigetha agie mwana ri hena njira yukite he uria angigetha matumbe make amaige handu ona korwo ni Kenya-ini eterere miaka 10 yathira ri dika ni ukekira matumbe mau kana ni gwikirwa agekirwo nigetha akigie mwana ru aiko ndaenda kugia mwana ihinda riri no adile kugia mwana hena kanyamu gako harvest matumbe make haria ovary-ini akamagucia akamaiga wega na no maikare kahinda ka miaka 10 mateguthuka uguo ni kuga ciana irioka bururi uyu ri gako ihana atia miaka iroka maundu maingi makome ma technology ciana cia kugetherwo matumbe cigako ihana atia kiuria kiega akoroge let's wait and see agoko tu akoro kuo if you not be there egure ningire muraugire ati mundu rume no hikie mundu rume we ko tibu igotire igire aca igotire igire mundu othe na kihoto no rithina igati tuhikanie rithina tuhikanie igotire igire atiriri by the way andu matigatukanie uhoro wa igoti igotire igire mundu othe igotire ko riria everyone nwanyita no rithina igira andu meke atia riu ni handu ndirariri ndegwire ati ni gugubangwo kihiko kia rume na rume guku riu tauni ungithie ri Nairobi riu ni kwa mundu rume anyitanete na mundu rume guoko makimumunyana bururi wa Uganda kuria wendete kwa Museveni ri arahitukirie watho aroiga ate wanyitwo mundu rume na mundu rume ri muri hagwo maisha mukahingirwo karumu mukoima mwaciara tugocokereria na ngathiti ya The Standard kama mundu gutwa wandika wa kiaria ni aratwira atiriri igoti riraigire igoti ciro ria riratwire ri rirautire kuringana na chapter ya yaragio horo wa ihoto cia mundu Bill of Rights no riu ri kanitha ni yareganaga na katiba eno tene ikiga ni undu wa maundu macio matiganite but you see igoti ri kana judiciary ri ni ya everyone mundu wothe akoragwo rungu rwa justice na igoti tutigiganirio custodian of morals kana tiro rugamirire mawega kana mauru igoti ritigikwira kuya ni kuru kana ni kwega no wareho wiyete rikahuthira watho who is the custodian of morals ni kanitha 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 ingihitia yitikirie ihiko cia hura umwe then that is a dangerous trend kanitha ni custodian wa morals yes niyo yagirio gukorwo ikiruta wira ucio kanitha na ithuĩ twita society tondu kanitha ni yagirie gutwira atiriri taru hindi ona tondu gwathuka ri ni yugaga hagu atirathi wega kanitha okay tuthi ngatheti Njoroge tumuramure ngatheti muthi mweri cigana
umuthi ni mweri 27 muthe mweri 27 rucio niguo muico rucio ni muico wa mweri mweri imwe ri tuthi tureka turi arihe nikunyitanu twari nikunyitanu na tuticeragirwo guku gwitu no nikunyitanu guku ti gwacererwo na kunyitanu reke tuthome ngatheti tumerera uiga atia mugeni uke urio ciuria acokie yes orehe mutungatiri orio ciuria acokie jenga uke na kimuri na ageni yake arikie kimuri tuthi uguo matemo na matemo matikanariganire tuthi uguo hoine thaa ithatu tuthie na mbere no tu that's how life is tumahe riri uhoro no reke ngwire na ndire munabii no murorete ugwatine maundu maingi maria tureka thaa ici kana matua mauraigua tugitua ni magakorwo na implications at some point miaka iroka inyue mwaga kwirora andu a bururi uyu freedom ici imwe twageire na maundu ma ati ni wiyathi munene ati ona mundu dange ati wario ndukaiga it's my right miaka iroka inyue aya mukaiganira county imwe riu twanjia kumenya niki kirarire kingi hindi turonire andu maingatwo kuria gwa KRA kana mehera KRA he mundu wiho wendagia karia na mugaterwo no tutirerwo no kuratuika endagia iria endagia iria na nendagia mugate mundu ucio ni araheirwo kindu kiretwo tax refund ya ciringi bilioni 5 wendagia karia na marihi ma muico ri marihwo kiumia kiu giathira uyu wendagia karia no ngi wendagia mugate no tutirerwo no mungirora no mumenye ni amendagia iria guku kana tiguo ona ngithi supermarket ndio ni kuona kambuni ma ni mandikitwo maria mendagia na kambuni cio ngirigo andu matigirigwo ni ciao riu Njoroge wa Githinjiri bururi uyu na president ni ugire ri Kenya ti mugunda wa nyamu ati kwi nyamu imwe cina kihoto kire iria ingi kwa andu marariha igoti na rege matirariha twagirwo kuona bururi ati akinya ni kuriha igoti kila mtu anafanya nini analipa uguo niguo president oigire no atonya muci uria witaga wa KRA ri ugakora he mundu wacokerio bia no ndegubati gucokerio 5 billion he ungi watiganirio erwa we kama uthie na mbere we mundu witu we wikiria ungidanariha mbeca icio ciothe ciatarwo ri iria ibati gukorwo ci gikabu-ini gia thirikari ri ni ciringi tiririoni imwe ici heanitwo ikaheanwo haha uyu akaronda karihe uyu agacokerio ciothe iroka tiririoni imwe we ugathi ukoka na murigo guku ukerwa aja ni Njoroge hituka Kamau agathi oka na murigo akarora uguo makauga aca Kamau hana tiwito Kamau hana yero Kamau riha Njoroge hana ready Kamau Njoroge hituka haya uyu nake wakaria uyu wendagia iria agacokerio na kuratuka mundu wendagia iria ri no na manyitanire na wa mugate anga indo icio cere ni itwaranaga ri acokerio bilioni cio bilioni 5 mbeca ya county itu nironire milioni 70 ora cingika kuria kiharo ndinde Nyoro ratonire milioni 70 ora cingika koguo bilioni 5 koguo 5 billion you can imagine what it can do ikige tucenjio turo witu Anthony Mwaura ri niwe chairman wa Kenya Revenue chairman wa KRA page 4 niwe chairman wa KRA na arauga matiratigithiria haha acha megutindika tondu KRA ikoretwo na kindu kiretwo blatant abuse of office andu kuhuthira hinya kana office ya uru andu ake yare niguo marekaga riu Mwaura okite na hinyonge murito muno guoko korido sorry gutindika mathina macio mothe mathire na mundu tarihaga igoti arihe Mwaura ariga thirikari ni tega ciringi bilioni 400 ma 28 o mwaka kuria KPA kuria Port of Mombasa kuni kundu kumwe 428 billion ni ciuraga 428 billion ni ciuraga o mwaka kuria Mombasa gicukiro gikia poti githiti gicukiro kia nene riu maundu macio mothe Njoroge wa Githinjiri ni macungiririe senior KRA managers makorwo makionio murango ingitaura imwe kwa imwe na githungu na have the president arauga atia munene ndendo thome even if they sponsor demonstrations even if ni hahau
nona even if jerani even if they sponsor even if they sponsor demonstrations ona magiriha andu aria marenda kururungana guku bururi so that they don't pay taxes matikarihe igoti. I want to promise them ningwenda kumahe kana riri ningwenda kumerira kindu kimwe they will pay tax ni makarihe igoti. Riu ri andu aria mareketie kweherio kuria gwa KRA turerwo mundu gwitwo Commissioner General James Boro wagithi and 6 other commissioners no riu ri ninge tukerwo Boro ni kweherio ninge tukerwo ni kuresign riu hakarigithia ukoigwo gitukanirwo ni kirathire na mbere mwena wa Boro ni gubutwo eka ni kweheria no ni gukire na andu ange senior KRA managers aria meheretio Njoroge umwe wa aretwo Grace Jerry Morisho arare wa supply chain management Grace Jerry Morisho. Haya, Sami Geshohe wa intelligence. Sami Geshohe. Patience Duta arare wa contract support. Patience Duta. Kwena Doreen Bingi. Rosemary Jerry. Jerry. Arare wa customs na boda. Na Joseph Kiago Kaguro arare wa customs. Ndego marathire marakora password ciao disabled. Jerry Geshohe Duta Jerry Kiago ni mareheririo na mareheririo ndio tigokero no kuratuka ati kurahuthagirwo office oru na besha ni irahuthagirwo oru na KRA ni koretwo igite besha shilingi 1 trillion itaramenyeka kuri ire. Jerry Geshohe Duta Jerry Kiago. Haya, tudie page 5. Page 5 Raila Odinga arera State House akana arera utongoria wekwo wa thirikari amahe thiko 10 kwaga oguo makaruga na mathita na matonya ku State House. We will march to State House. Shitakire shigo cia kanua gakwa. Haya. Declares Raila Odinga. In 10 days shirathira thiko 10. Tani tutale. Mothe 27. Rakete citare. We. Tareke Njoroge. The next week when turajiira tojina gutaraira ira kwa mweri 26 1 2 3 4 5 6 7 8 8 adira mweri 5 9 10 Tuesday next week nigo magathi State House menao na arumiriri ao wikate ucerera president kana no Azimio leader Raila Odinga has said he will lead his supporters in a peaceful march to State House in 10 days time to protest high cost of living and an illegitimate government. Oh, the appointment menayo State House. Okay. Mareda go the State House. Magathi ru imagine da ile. Na the appointment. Ru imagine da ile bere na rumiriri yake. Methutha. Na the appointment mathi. Asha. Okay. Mathi ni tondu ati muthogora wa muturire wi iguru na kweheria thirikari itaikareire giti kiu wega kana itagi gukorwo ikarire giti kiu. Haya. Kuringana na Raila Odinga, it is an illegitimate government. No thirikari ikarire giti kiu na mahitia. Na makehitithirio gugicirwo na igotire kiuga nio macinda. Igotire kiuga nio macinda, igotire inene muno guku na rigicira na thiku cigana. Ciro cio ciroga na ciumia hakuhi igiri. Tukiona ni gwathio Kasarani, jaji munene hau na ni mehitithia president na deputy president. Kuringana na Raila Odinga ri. Kuringana na Raila Odinga. Na mbuto yake ya Azimio. Hidio ri gutiokite ng'ania wa ng'ania witagwo whistleblower. Okay. Riu ri ng'ania wa ng'ania niwe wa mekira thingo uyu. Yes. Wa kuga ni me. Ate ng'ania wa ng'ania wo kamera atiriri. Ona ni kuyo mwairwo. Ng'ania wa ng'ania thiini wa watho wa bururi uyu. Wari na kahinda. Ogoro wa president kuthurwo president na kuhetithio ri arokira ha. Ng'ania wa ng'ania uyu ri. Nditwari gwariku. Hindi ya wira watwaragwo ke kuria Supreme riu koguo thiku matuko 10 magithira tacokera ringi tondu ndaigwa tukara aiga atiriri we will march to State House
in 10 days. Ngathĩti ĩno nĩ ĩranyitire horo ũyũ wega. No kũria ndĩroria. Araririe horo Kitale. Nĩguo aroigire. Ati kana ngathĩti. Rĩ mũthenya barigici thaa thita. Na arũmĩrĩri yake magathi hathingira wa iregi. Wako tondũ state wa Nairobi. Na twatara tuona thikũ 10 gathira Tuesday wiki ĩno ĩngĩ. Tutakiri kunene. Time is here. The difference between them doing and not the time. Kana nĩrĩa ito State House. Njoroge. Utari na appointment. Tiga ndio utari na appointment. Tabiogeria ngari yako tena ithokire hau. Eta kana ugia twenda kuhuraga selfie. Tera Brenda nĩ athia kuhuraga selfie. Huraga selfie hau. Tondu ngĩmenya kũrĩa wahurĩria. Ndio niĩ ndĩ mũũgĩ nĩ njũĩ watho. Ndingĩgeria watho ũrĩa ugĩte wa handũ hau. Thirikari ndĩkagio kara-inĩ ũru. Haya. Anyita. Thirikari ndĩkagio kara-inĩ ũru. Tũthiĩ page ĩngĩ. Haya. Gũthoma story ĩyo. Page 7 nĩ ngwenda kũnyita ũhoro ũyũ. Rĩu ningĩ andũ a NTSA nao rĩ nĩkĩ ningĩ? Tondũ nĩkĩ meka? Watuĩka ngari ciothe nginya private nĩ irĩkagwo inspection na nĩ inspection ĩno ndĩrekwo tũhũ. Nĩ mbeca. NTSA has proposed to charge between 1,300 shillings to 4,600 for the inspection of vehicles. Nĩ getha ĩrorwo rĩrĩ kana nĩ roadworthiness. Tondũ kwĩ ngari ingĩ ona personal tuonaga gũkũ bara itũtangaga mũno. Ĩtabatiĩ gũkorwo ĩ bara. Rĩu gĩthikĩrĩrie ngari yothe mũraũ. Murao. Turarĩhio atĩa? Vehicles above 3,000 cc's will pay 3,900. Na iria ciĩ below 3,000 cc. Icio ti mbia nyingi. Irĩha 2,600. Icio nĩ mbia nini. Atĩ ngari icio nĩ gwĩkwo inspection. Nĩ ciĩkwo, icio nĩ mbia nini. Nĩgetha tweherie ndogo bara na gĩtango. Nĩguo. Yeah. Tarĩu ona tũkagĩrwo kona watho bũrũri ũyũ ngari yothe KA ehere bara. KA kĩndũ. Yeah. Ici ĩno ya Lincoln Njogu KA. Ngari nĩ namba kana condition. Nĩ ndĩrarora namba. Tondũ kwĩna nginya KDK. Ngari KA nĩ kĩreka gũkũ Kenya. Nĩagĩrĩire gũkorwo. Icio nĩ namba thiru. Angĩhota kũmĩrora, ĩngĩhota kũmĩtĩno wega no ĩthiĩ bara. Nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ tũingĩre KC. Ngari cithiĩ gĩkaga atĩ bũrũri ũthere. Tarĩu kwĩ gĩko kĩngĩ mũno gĩkorwo barabara ici citũ. Atĩ nĩ ngari. Ndakwĩra ngari nĩ condition ti namba. Tũngiuga tuoe namba. I support NTSA. Tũrĩhe mbeca icio. Kamau nĩ kĩkĩra. Tarĩu rĩ, what is the work of NTSA? NTSA, National Transport and Safety Authority. Now the problem nĩ no. Koguo nginya nĩ rarwa nginya safety yaku we ũratwarithia na we ũkuĩtwo. Gaka tiga cira gagũcaria mbia. Nĩ methe. Tondũ arĩrĩ Kamau. No niĩ no nyende barabara citũ ithere. Na NTSA ĩsapotwo nĩ kwĩruta wĩra wayo. Rĩhiai na ngari ciothe iroro kana ciagĩrĩire tweherie ndogo bara. Ona nĩ marĩkĩtie cia kĩrĩa cia namba njerũ. Ũruo nĩ kĩrĩa ĩngĩ. Haya, license no tũriniwaga. Mũndũ kũrigana ũrĩa nĩ gũtwarithia ngari. Nĩ akĩrĩ njĩra ya thirikari. Koguo nĩ kĩndũ yakwĩra atĩrĩrĩ ici nĩ njĩra. Tondũ angorwo nĩ inspection ĩno rĩ ĩrakĩrĩhio nĩkĩ? Why are they charging? Nĩgetha tweherie rĩrĩ ngari citabatiĩ gũkorwo ciĩ bara. No ciĩtĩkagĩria ciũke gũkũ. Nĩkĩo acha nĩ yokire ngari Njoroge no ĩrathiĩ na ndĩrĩ yathi kũrora kana ĩ bureki kana ĩ matawa ma thutha kana ĩ matawa ma mbere no mwene ngari ĩyo rĩ na ndĩreciria haha ũkĩona ũkĩrega yaku ĩna thĩna. Acha nĩ mbeca iria iretio. Mbeca ici ti nyingĩ tondũ ngari ĩyo bara ĩrĩa ĩragera ĩngĩka mũtino ũngĩrehe hathara nene mũno. No agĩrie kũrora ngari roadworthiness. Nĩkĩo nĩ NTSA nĩkĩo maruga ngari. Yacekwo ũmũthĩ marĩroraga hĩndĩ after how long? Matigwĩtũra okorwo nĩ o mwaka kana na mĩeri. Ningĩ ngari matigwĩthiĩ gũcikinyita gwega tondũ nĩ ũracemania na ngari itarĩ matawa. Tondũ ũmenye NTSA ndĩngĩhota gwĩka ũguo rĩ. So what will they do? Tathoma the state will? The state will contract private vehicle inspection firms to carry out the exercise. Nĩguo. Akĩrĩ gũgũthiaga. Thirikari atakĩka maũndũ mothe. Ĩkĩheanaga maĩra mangĩ. I don't need yarega. No nĩ mbeca. Ni na ni wega ni kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ kuona barabara ina ngari iria ciagĩrĩire ti ũhoro wa nĩ mbia cigana. Ona nĩ marĩhie makĩria. Mĩraũ ĩno ĩkoragwo gũkũ. Ngari ingĩ ndũrĩ wacemana ngari itarĩ tawa. Ndanaciona. Kana ĩgĩtogete ma. Borithi a traffic mekũ hĩndĩ ĩyo.
Tebie page. Ngai wa nduta yo gia. Adona kinya kiraci. Turugame page 13. Tondu turagitua atiriri gutira andu magĩũkoma gĩka ũguo. Page 13 ndona nyoka kinyoka. Tori horo wa biashara. Agĩkorwo wĩ member wa sacco. Sacco yothe. Agĩkorwo member wa sacco. Na sacco ĩyo yanyu ĩna mathĩna nĩ koretwo ya hathara. Na mathirĩ. Ndũgeterere kũheo dividend. Na nĩ hĩndĩ cibatie sacco ko ikiana dividend. Saccos iria cina mathirĩ cirerwo dividend issue itikaheanwo. Loss-making savings and credit cooperative societies have been advised not to pay annual dividends to avoid depleting members' deposits. Koguo angĩkorwo sacco yanyu ndũrĩ waigua thondekete kabaita. Menya ũtikĩndũ mũrathũkũma. Tirĩ. Kĩndũ mũkũheo no rĩu ũrahũrĩra. Ũtikĩndũ mũgĩkata? Ũraheo. Kũheo. Ketu na mũgũnda wa macani page 12. Mũthakai Mũno. Gũkũ nĩ Rwathia. Kangema. Rwathia nĩ ndĩkũĩ. Rwathia nĩ no Rwathia. Nĩ ndatwarwo na kũ nĩ kũraihu na kwa Joel Mũcembe. Kwa nĩ mĩoro no nĩ arĩa ndwara gũkũ Rwathia. Rĩu mũndũ ũtarĩ wathi Mũrang'a rĩ, nĩ he mũndũ ũtarĩ Mũrang'a. Ti kuga atĩ ithuothe nĩ tũĩ Mũrang'a ũko kũhana ũũ. Gũkũ nĩ kaunti ya Mũrang'a kana gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Ũko kũhana ũũ. Gũthaka. No ti Mũrang'a yothe. Kũngĩ ũtũũro wa Ruo. Gũkũ rĩu nĩ kũrĩa kwa macani. Gũkũ kwa Mekire. Kwa Mekire kagũndũ-inĩ. Kũndũ kũru nĩ gaicanjirwo kũndũ gwĩtagwo Riatũ. Nĩguo kũrĩtagwo Riatũ. Riatũ. Kũmaga. Gũkũ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu mũciĩ to wĩ harĩa igũrũ rĩ, mũndũ gũthiagwo atĩa? No mũciĩ ũrĩ o hau. Macani nĩ harĩa rũgongo biũ. Uona gakari kahĩtũkĩirio kũu Kĩanda. Kũndũ kũraihu mũno. Na karĩ mbato haha. Na karĩ ũko hau. Gĩkĩ nĩkĩo ũranjĩtie gĩtagwo Kĩgera. Kĩgara. Kĩgara. Rĩu Joyce Jane wa Njarĩ nĩ gũtua aratua macani. Nĩwe ũyũ. Macani-inĩ. Good, tũrĩkie na back page ũgĩtwacia mũbira tondũ ndaigua mũgĩkũngũĩra. Ona ti gũkũngũĩra nĩ ũrĩa kũrarĩ mũthenya wa ira timu ya Manchester United nĩ ĩrathakaga gĩkombe kĩa mbere. Thirĩ kũrĩ kwĩna ikombe ithatũ kũrĩa Ngeretha. Weheretie Champions League toni ya Europe rĩ. Rĩu Ngeretha nĩ gũkorwo na ikombe ithatũ. Kĩrĩa kĩnene nĩ EPL, gĩa kerĩ nĩ FA, gĩa gatatũ nĩ EFL kana Carabao. Rĩu mũthenya wa ira ĩrarĩ ngucanio ya final ya Carabao. Rĩu maracindia Carabao. No menye timu icio ciothe rĩgwo nginya Arsenal, nginya Manchester City, nginya Liverpool ciarĩ no nginya ithake gĩkombe kĩrĩkũ. Ũguo nĩ kũhotwo ihotetwo gĩtagatĩ-inĩ nĩgetha ĩno ĩkinye kĩ? Ici ikinye final. Ĩrahũrire 2-0. Ĩrahotire timu ĩno ya Newcastle bao 2-0 thĩinĩ wa ngucanio ya final. Bao ya mbere ya Manchester United ĩngĩririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Casemiro. Casemiro nĩ Mũbrazilian. Na ĩngĩ ya kerĩ nĩo mareingĩririe on goal. Koguo rĩu matina rĩu nĩguo kũkĩrĩ gĩkombe kĩa mbere kĩa Ngeretha kĩrahotirwo kana mwaka ũyũ kĩrahotirwo nĩ timu ĩgwĩtwo Manchester United. Naka wĩ mũbira ma. Maũndũ ma mũbira nĩ mo. Ona kwĩ maũndũ we ni itangĩitheria. Rĩu ni ici ona tũreroragĩra twĩ harĩa OJ ya Israel. Ũkaigua andũ makiugĩrĩrio karigwa ndĩkĩ kĩrerwo. Rĩu andũ akwa nĩo maranjĩra atĩ nĩ mũbira ũrathakwo. Rĩu gakiuga. Ũngĩgua tarĩ ũcio ũrakũria nĩ gĩkombe gĩa Kamuru tũtinarĩa cia ũhoro wa atumia hena ũhoro wa atumia wĩho tũhutia nini. Tũrĩkĩrĩrie page 14 na 15. Atĩ no nĩ ũhoro wa atumia thikĩrĩria haha. Ũgĩkorwo ndũkwenda kũgĩa ciana ihinda-inĩ tarĩ ũigua ndũkwenda kũgĩa mwana nĩ ũraigua ndũkinyĩte handũ ha kũgĩa mwana no ũgethe matumbĩ maku maige na tutio kũiga kana kũiga Kenya kana kũiga ha no maige kahinda ka mĩaka 10 na matithoke rĩu kagĩa mwana hĩndĩ ĩyo he handũ maraigwo na tarĩu mũtumia mũrauga nĩ ararutirwo make harĩa aramaigithirie rĩ ararĩhire 500 matumbĩ maikare hau kinya rĩa kaigwa nĩ akwenda mwana. No na kũrachika atĩrĩrĩ cost per month for storage of eggs kuiga matumbĩ maya nĩ gatagatĩ ga ciringi 100 na 100 aiko kũrĩha o mwaka ũkũrĩha one pays per year koguo rĩ matumbĩ maku kũigĩrwo na 100 mwaka mũgima no aiko gũtarĩrwo na mĩeri rĩ nĩ 10,000 o mweri. Haya taigua ũndũ itarĩ ndamenya when a girl child is in the womb kana kenda-inĩ ya nyina kakairetu she has around 1 million eggs. Nyakona matumbĩ aciaragwo na matumbĩ make mothe 1 million and when she's born she has about 30
to 40,000 eggs in her ovaries. akona matumbĩ ngiri mathiaga magĩthiraga ũrĩa arakũra. It is said that when a woman starts her period, to the time she of gets menopause. into menopause, she ovulates Ovulate ni hĩndĩ ĩyo matumbĩ marauma. about 400 times. 400 times. Every month, one egg ovulates, and the rest do not grow. Not you need at one egg ovulates, and the rest do not grow. Na no na kurutwo matumbĩ ma ndũgeci atĩ nĩ kaũndũ kahũthũ. Nĩ ũkũigua ruo kidogo na no nginya ũthecwo kũgonio. Daktari Sarita Sukija. Ariga, because it is a slightly painful procedure. It is done under anesthesia. It is short anesthesia. Nagasoka we extract the eggs to take them to embryology lab. Kini gete wisi ati kumaiga kuri okwenda. No nginya matoro handu maigwo. Maundu mageti ma Africa. Maundu mageti maitu. Ago ina idesho ndoigwa ati ararihire ngiri magana 5. Koguo ni miaka 5 wa Kenya. Maundu mageti ma guku Njoroge. Uku ni tuthi uria tumenyerete. Tutigane na uthungu uyu muingi. Ati ukarutwo matumbĩ makaigwo ngenake ndona story agakuhakurwo. Maundu mau ma thungu muno tutigane namo. Ma thungu. Ni tuguthukia bururi uyu. Niguo kuona. He maundu riu ni mwaigua ati arume na arume. Riu ningi matumbĩ magethwo. Bururi urorete ku. Kuthi andu ni ndirona handu heritwo arume na arume. Ni andu marende. Andu moyo uguo na guku nja. Tondu igoti ni raigire ati mundu othe ni ari kihoto wa bururi wa Kenya. No litiniga andu mathi makaikania arume kwa arume. Na guku nja andu maroiga atiriri. Kamau hiki yake nuthia. Igoti ni raigire atiriri. Guti mundu agire guthitukanio na wonao. Litiniga andu mahikania. Litinandika heno igoti riroigire. No ri andu maranyitire. Uranyitire. Ndanyita riu. Muingi uranyitire atiriri. Riu nie nawe tha ici riu uka. Riu kama uru tuhurane kisina. Na ujekire bete. Ati give Jimmy now kiss the bag. Give Jimmy wetekira. Oguo niguo andu moy ati githinji ni wetekira Kamau. No, the fact that gina undu othe urona okay need to explain ti mwega. Anything that you have to explain. Ne mukondo mwari horo uyu na guku nja andu moy ati uguo niguo igoti riroigire na igoti ni maratari uria maroigire ni maronire uritu uria maroigire hihi igoti riko ria kihoto kia mundu othe kuringana na katiba ya bururi. Haya no ageithio ni mundu gwitwo Dr. Kamau Alanet. Ndageithika Kamau Alanet. My brother no aranjira woi ena chief wako gwitwo Godwin Kimani handu hetagwo Githioro haria Ndondori ri. Ni atigitwo ni brother yake gwitwo Elder Paul Garuya wa Ndungu. Pole sana. Na kwa ni kuria PCA Moro Kifuja na magathi kumuthika rucio kurita Rigogo Farm kuria Salga. Pole sana mundu gwitwo Shifo Godwin Kimani wa Githioro. Pole sana. Ni ku Ndondori. Riu ne nje murariria maundu megie horo wa biashara. Mocaina yagereire haria KU drona haihurite nduka ya China Square haihurite andu Kamau ndeto ria turaria na nyoka fi njitikiria njuge cigo igiri tu o cigi horo wa tondra ndakora ngari cirugamite hau ni ndireyuriria atiriri ni ngugwitikiria ugwete tondu ni tini custodian wa time ya rucini ndigatito ni Brendan. Haya ungika mathabu ri indo iria tugiraga maburi ma nanja ri he mbeca iria hagirwo na he mutaratara uria ugiragwo wa kugira indo. Bururi wa Kenya hindi KRA irendekithagia agodi container ya Kenya kuria Mombasa ri tende rari hagirwo 2.2 million kana 2.4 million wirihirwo 3 million kurarehe thina. Gikundi kimwe kia andu aria ma importaga na exportaga ri mara seek audience na president na deputy na maraheo audience muthenya wa gatatu kiumia giukite kiumia giki na riu arikana ni mari magome no arikana ko na mugomo last week yogitirio. Haya now the problem is here. Mucaina okaga athondekaga indo na akendia ndungeta ukompiti nake. Mucaina ni manufacturer reke tuthi chain yo yothe etagwo manufacturer muthondeki akanengera retailer kana wholesaler wholesaler akaneu retailer nake akaneu consumer kana customer. Mucaina niwe mothe tiga consumer itiguo. Riu ndungeta gucindana nake tondu ariri Kamau wambe umenye tuko twirungurwa
ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro, meaning no ũke na kĩndũ ũrega gũkirĩra Mombasa ũkirĩre Kampala, you know that, na ndũhĩtĩtie na ndũrĩ watho unĩte. Reke ngwĩre kaũndũ ũngĩgĩra container China yoke kinya Mombasa ugenda kwenda ukirira Kenya ukuriha 2.2 ukirire Kenya ukuriha 2.2 million andika hau 2.2 million Kenya about there cia clearance ugikirira Uganda Uganda ukuriha 850,000 kabande mitware Uganda haya rugiriha 800,000 icio ri kumicokia ningi kumingiria Kenya ri ukuriha an equivalent of 600,000 another 600 kogo other 1.4 million kogo ni urasave ngiri 800 na kierere ndaga murigo wako Uganda na kierere irendaga kwambatiria cioke 3 million kahande twikiriagira Uganda ko na wina mana oguo ni ndigikuhenia I do my research good no uria mugendera mwe nake the most trusted ndigihena muhua DTV ni uri wona kambuni cithondekaga maguta cina kiosk ya kwendia maguta makuru kwagiriria atiriri mucaina ri arekwa thondeka indo ciake athondeke na we wathi hau ri ndukenderio kindu kimwe anga kwendaga anga arathondeka tairo ri ndugathi kwenderio kamwe na anga urathi gwaka ndukenderio ni mucaina uthi kwe dealer uguo niguo tungithondeka mawira yes no agituika ati ndiye ndona urona kambuni ici cithondeka maguta ndiye nda ucigota cia makurugari urona ina kioski gutire hari ikino no maguta ni maundu makwenda no iguo murariria uhoro ucararuku reke uhoro ucio wiki atia ndienda twarie ndeto rucu ona ti rucu by thaa 4 ciukuru international news sawa cikwario nginya China ithaa ria thaa 2 ri nitukurora ayuthi matirathi kanitha ayuthi ni ocio waigwa marenda maundu macio waigwa ma freedom tukona gasha wajirire bishop agikonda hetia muda kare sawa tuko pamoja asante